Githomo gitu kia rucini na kuina rwimbo 176. Rwimbo number 176. Hallelujah. We roho mutheru ukago kogwito na utuonie uru uri ngoro citũ mbere twacagaga kũraya na gwaku rĩu twakũhoya wohanĩri waku we roho mũtheru tũra kũndũ gũkũ ina nduma itũ na ũtheri waku ningĩ wakie mwaki ngoro-inĩ ciothe nginya icinĩrwo wĩhia wacio wothe we roho mũtheru ikaraga gwitũ tũrutagwo nĩwe o mĩthenya yothe tũrĩ na hinya gwĩthondeka ngoro tuonie Jesũ Kristo mũhonokia witũ we roho mũtheru Amen, amen. Ciugo cia gũtongoria cirauma thĩinĩ wa Atũmwo 4 mũhari wa 31. Na rĩrĩ, marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte hagĩthingitha makĩiyũrio othe nĩ Roho Mũtheru magĩikaria ũhoro wa Ngai momĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Praise and worship, rekei tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Thaburi 150 kamuhari ga ithathatũ tukaigaga let everything that has breath praise the Lord. Ndina tĩngiuga na Gĩkũyũ kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩ muoyo gĩkĩ atĩa kĩgoce Ngai. Ndĩra tũgoce Ngai, tũkũmũinĩra, tũkũroga ũmũthĩ tũkorwo twĩ na kĩgoco. Mwathani agocwo. Ndakenire rĩrĩa ndamwĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndũkenete, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndĩtũthiĩ
aku igũrũ njũthĩrĩirie kabirũ. Yes, Lord, we worship your name. Oh, yes, Lord, Father, we give you the praise. Kwa maneno ya kinywa chako mwambie Yesu anastahili, anastahili sifa za mioyo yetu. Tunakuabudu Bwana. Hallelujah. We bless your holy name. We worship you, Lord. We adore you, King Jesus. We bless you. We worship you, oh God. Asante Yesu, asante kwa wema na fadhili zako Bwana. Tunakuabudu. Sifa za mioyo yetu Bwana zipokee. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jehovah, wegai monene. Wegai monene. Jehovah, wegai monene. Mawego makune manene. Jehovah, Jehovah,
Jehova we Ngai munene, we Ngai munene, Jehova we Ngai munene, maweko maku ni manene. Oh, hallelujah, hallelujah. Weka imunene, weka imunene. Weka imunene. Weka imunene. Munene wa nene, muthamaki wa thamaki. Nitwagutia, nitwagutia. We give you praise, we give you glory, Lord. We give you honor, Lord. Ti-itherũ wĩ Ngai mũnene. We mũnene wa nene, we mũthamaki wa thamaki. Ũguo nĩguo tũrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kuga we nĩwe wagĩrĩire kũgocwo, nĩwe wagĩrĩire gĩtĩo, nĩwe wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo, nĩ tondũ igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũthathaiya ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tuongana na thuri 24 na ciũmbe inya iria irĩ muoyo, akerubi ona aserafi arĩa marakũinamĩrĩra magĩgũthathaiya, magĩkwambararia, magĩgũtĩĩa, makiugaga atĩrĩrĩ, gũthera, gũthera, gũthera nĩwe gatũrũme ka Ngai, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩ kuo, nĩwe ũgoka. Mawĩko maku nĩ manene, wĩra waku nĩ mũtĩĩku, ũthingu waku ũtũũraga tene na tene. Na igwe noguo tũraumbũra, tũkiuga we nĩwe Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Hinya na ũhoti ciĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ twakwĩra nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra riri, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra gwĩkĩrĩrwo, amũkĩra ũgoci, ona kũinamĩrĩrwo Ngai wa arĩa me muoyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũconoka mũno, tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha, tũkĩhoka thakame ya mũrũguo, twamenya ithuĩ wega witũ ndũngĩtũma tũhonoke. Ti-itherũ ũthingu witũ no ta nguo ndembũkangu mbere ya ũthiũ waku Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũhera mehia, nĩ tũkwenda kũhera mahĩtia, nĩ tũkwenda kũhera mawaganu marĩa ũngĩtuona namo ithe witũ wa matu-inĩ. Tũgũthaitha Mwathani ũtũiguĩre tha, tũiguĩre tha ithuĩ andũ ehia nyamarĩku, tũiguĩre tha ithuĩ andũ ehia nyamarĩku. In your wrath, remember mercy, Lord. Remember mercy this morning. Ndũgatũtue na marakara. Mehia maitũ mũndũ rita rĩake, mehia maitũ as families, mehia maitũ ta kanitha Ngai, mehia maitũ ta bũrũri Mwathani twamarehe mũtharaba-inĩ. Twaria thakame yaku nĩgetha twarĩrie kũherwo kwa mehia, ona gũtherio kwa ngoro. Tũiguĩre Mwathani twagũthaitha. Ndũgatũtue na marakara rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no twakũhoya ũtũhe ihinda rĩngĩ, ũtũhe mweke ũngĩ wa gũthondeka ngwatanĩro itũ nawe, ona ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ. Wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩkĩo nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku rĩrĩa tuoka kũrĩ we ndũtũingataga, ũtũtheragia na ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo na rĩu twĩna confidence rũcinĩ wa ũmũthĩ atĩ nĩ watũrekera Ngai, thakame yaku nĩ ĩgũtwarĩria kuoherwo kwa mehia, ona gũtherio kwa ngoro. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩra, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa wĩkĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ mũndũ rita rĩake Ngai. Nĩ wega ithe witũ wa matu nĩ tondũ wa wiki ĩyo twanĩte na ithuĩ. Kuma rĩrĩa twarĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ tuonete ũtugi waku, wendo waku, tha ciaku, ũgitĩri, ona ũmenyereri waku ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩkĩo tuoka gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwega mũnene Ngai. Oh Lord, you are faithful. Your mercies are new every morning. Nĩ watwerũhĩria tha cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo,
gũtũhe Ngai witũ ũgima wa mwĩrĩ, gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa gũka nyũmba-inĩ yaku Ithe witũ ta ũrĩa Ngai witũ ũtũrutĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na maũndũ maingĩ marĩa mangĩtuohire, na nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrehire nĩgetha waranĩrie na ngoro citũ, ona ũtũmenyithie wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na ndũgũtũtiga kana ũtũtiganĩrie. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega tondũ kũu family-inĩ citũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra, ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ tũtangĩhota gũtara kana gũtarĩria. Many are the things that you have done, O Lord, we cannot recount them, our Father. We give you praise and we give you honor. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe wĩkĩte ũũ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona rĩu Mwathani no tũragũcokeria ngatho tondũ ũratwĩra tũtige gwĩtanga nĩ ũndũ wona ũrĩkũ, tũkũmenyithia maũndũ mothe marĩa tũgĩkorwo twĩ namo, tũgĩkũhoyaga, tũgĩgũcokagĩria ngatho, tũgĩgũthaithaga nĩgetha tũikare na thayũ. Na nĩkĩo na rĩu nĩ twakũrekereria mothe Mwathani, twakũrekereria Ngai witũ all burdens, nĩgetha Mwathani ũtũrũmbũiye na njĩra itiganĩte Mwathani, tondũ nĩ tũĩ nĩwe ũtũrũmbũyagia. We Ngai mwene hinya wothe, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya Ithe witũ wa igũrũ. Nĩkĩo nĩ twakũrekereria Mwathani acio me mathibitarĩ-inĩ na mĩciĩ-inĩ marwarĩte, Jehova Rafa wahira, twaria kũhonio kwao nĩ tondũ wa mĩtũndĩre ĩrĩa wahũrirwo. Nĩ twegwatĩra kũhonio kwa andũ aku Ngai. Ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, take over and intervene by your power and by your might, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonagia. Nĩ wega Mwathani, tũĩ nĩ kũrĩ na ingĩ maracaya rũcinĩ rwa ũmũthĩ moreirwo nĩ andũ ao, ona tũkĩririkana particularly rĩrĩa maroreirwo nĩ andũ ao nĩ ũndũ wa floods. Ithe witũ wa matu nĩ twamarekereria moko-inĩ maku. Ithe witũ wa igũrũ, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi kĩaguo. Ngai mwene thayũ, oh, may you comfort them with the comfort from above. In the mighty name of Jesus, twaria thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Ngai witũ twamarĩria kĩĩrĩgĩrĩro tondũ we ndũkũmatiga ona kana ũmatiganĩrie. Twaria Ngai witũ ũke na njĩra yaku ya mwanya. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na ũhinyĩrĩrĩku mũnene na wagi mũnene, economically bũrũri witũ ndũikarĩte wega. Na rĩu Mwathani tũgagũcokeria ngatho tondũ we ndũnyihanyihagĩrwo. Lord, you are not limited, you are not affected by the environment. Ithe witũ wa matu-inĩ, Ngai mwega na mũtugi, Jehova Jireh, mũheani wa indo ciothe njega, indo ciothe nĩ ciaku, thahabu na betha. Heana kũringana na ũtonga waku wa igũrũ, nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ũrĩa tũkĩririkana acio displaced Mwathani, maumĩte cikaro-inĩ ciao magathiĩ gũikara macukuru-inĩ ona makanitha-inĩ. Mwathani, nĩ twacaya nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, that you may continue providing for them, you may continue reaching them with your able hand. Nĩ tondũ we wĩna njĩra nyingĩ cia gũkinyĩra andũ aku, makinyĩrie wega waku, nĩ twagũthaitha. Comfort them, O God, give them peace in those situations, our Father. Ĩtĩkĩra gũka na njĩra ya magegania, no tũremwo nĩ gũkinya kũu Ngai, no nĩ tũramenya twagwĩta nĩ ũtwĩtĩkaga ũgatũigua na ũgatuonia maũndũ manene mangĩ tũtangĩmenya. Ũratwĩra tũkũhoe nĩ ũgũtũhe, tũringaringe mũrango nĩ ũgũtũhingũrĩra, tũmathe nĩ tũgũkuona. Nĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa andũ aya Mwathani, ĩka ũrĩa mũndũ atangĩka tondũ we wĩkaga na ũgakĩrĩrĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa family ciothe ciĩ gĩikaro gĩkĩ. Ithe witũ wa matu, nĩ tũraririkana family ihinda rĩrĩ, kwĩna shake up ya family Mwathani, ũhoro wa mĩikaranĩrie na ũhoro wa mĩtũranĩrie. Ithe witũ tũkaga unity thĩinĩ wa family, na nĩ ũratwatha kũringana na Thaburi 133 atĩ Mwathani tũikare twendanĩte nĩgetha wathĩrĩre kĩrathimo gĩaku. We speak unity in our families, we speak unity in our families. Cokia ngwatanĩro gatagatĩ ga athuri na atumia, cokia ngwatanĩro gatagatĩ ga athuri na gatagatĩ ga ciana na aciari. Ihinda rĩrĩ mahutatanĩire Mwathani, may you intervene by your power and your might. Nĩ twaruma roho wa divorce, roho wa separation, nĩ twawananga rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twaria stable families for the glory and honor of your name, tondũ we nĩwe wa institute family na gĩtũmi kĩayo, nĩgetha rĩrĩa warora family ũgakena, ũkona wendo na ngwatanĩro, nawe ũgoka Mwathani ũkarathima andũ aku. Gĩũke nĩ twagũthaitha, nĩ tondũ wa ciana citũ Mwathani, ithe witũ, ciana nini na ciana nene, ona yuthi Jehova, mũtũra muone, twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ mehĩtĩirwo nĩ ũrĩa mũũru. Ngai witũ, kwĩna mĩario mĩingĩ na maũndũ maingĩ maroneka. Ithe witũ, tũkamenya Ngai witũ nĩ kũrĩ na ũhoro wa peer pressure gatagatĩ-inĩ ka andũ aya Ngai, tũkamenya nĩ kũrĩ na influence ya social media na technology. Mwathani, nĩ twagũthaitha, ona nĩ tũkamenya nĩ kũrĩ na ũhoro wa ndawa cia kũrebia Mwathani, ona nĩ kũrĩ na waganu mũingĩ no rĩu Ngai, and a lot of hopelessness, our Father.
We are calling you this morning. Intervene by your power and by your might. Glorify your Son Jesus on our behalf by the power of your Holy Spirit. Nigetha Mwathani ũke ũmaiguithie, ũke ũmendithie, ũmahe ũũgĩ wa mwanya wa gũkũũrana ona gũthura gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Oh Lord, we pray that you may give them hope. Oh, we arrest the spirit of hopelessness in the mighty name of Jesus. Kũrĩ ciana citũ cia yuthi Mwathani, arĩa Mwathani marĩkĩtie colleges na courses, matirĩ na mawĩra mararuta Jehova. Twaria open doors and opportunities thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũka nĩ twagũthaitha. Aya nĩo kanitha wa rũciũ, aya nĩo bũrũri wa rũciũ, aya nĩo family cia rũciũ, aya nĩo atongoria a rũciũ, na nĩkĩo twĩ na mũcayo na kĩrĩro Mwathani. Twĩgũthaitha ũke wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, because you are able to do exceeding abundantly more than we can think or ask concerning them, oh God. Mwathani ũratũririkania Jeremia 29 verse 11 atĩ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao, mũbango wa thayũ, mũbango wa gũthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo twetĩkia na twathĩrĩra ũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi kũrĩ ciana citũ Mwathani. No ũratwĩra ciana citũ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ nĩ twawĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, mahonokie makũmenya na magwĩtigĩre ona makwĩhoke na makwende thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Gĩtũririkane Ngai, no tũkwĩre maũndũ maingĩ Mwathani, no kĩrĩkanĩro kĩratwĩra ona tũtanakwĩra nĩ ũkoragwo ũmenyete. Gĩthuthurie ngoro citũ na meciria maitũ, ona Ngai witũ matanya maitũ na meciria ma ngoro citũ ũmakinyanĩrie, tondũ we Ngai ũkinyanagĩria. Nĩ twakũrekereria bũrũri ũyũ Mwathani, ũkawĩkĩra mũndũ atangĩka in terms of governance, oh God. Ũka nĩgetha ũheane ũgĩ kũrĩ atongoria itũ, nĩgetha Mwathani mahote gũthura gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩagĩrĩire. We speak unity in our nation. We speak peace in our nation. We speak stability, our Father. Ona twaria security mũthamaki ũrĩ tha. Twaresti roho wa corruption, roho wa kwĩenda, roho wa kwĩendera igweta, roho wa njũkanĩrĩro na nyamũkano. Nĩ twawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twaria bũrũri witũ nĩ ũgũtherema, nĩ tondũ we wĩna kiugo kĩa mũico kĩa bũrũri ũyũ. Gĩũke wĩkĩra mũndũ atangĩka, nĩ twagũthaitha rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ta ũrĩa twathĩte atĩ mũthenya wa mũgwanja tũgoka nĩgetha tũkagĩa na ihinda nawe, na tũgĩa na ihinda na mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai, tũkagĩa na ngwatanĩro nĩgetha ũgatwarĩria. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũretia roho waku Ngai. Holy Spirit, we speak that you may come, nĩgetha ũresti meciria maitũ, ũtũnyite meciria maitũ mĩgwate, that you may give us a teachable spirit, nĩgetha tũhote kũrutĩka Mwathani, that you may give us a receptable spirit, tũhote kuoya kĩrĩa Mwathani ũkĩte gũtũrehere. O mũndũ rita rĩake ũtwarĩrie na mũigananĩro ũrĩa ũkwenda Ngai, tondũ we nĩ waragia na njĩra mwanya mwanya. Twarĩrie kũhĩtũkĩra ndungata yaku Jehova. We speak more of your anointing concerning your servant. We speak that the Holy Spirit may empower him in the mighty name of Jesus, even to declare your word in boldness and in courage and in confidence. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ithe witũ twaria kũigua kuma kũrĩ we, ũhĩtũkĩire ndungata yaku Mwathani. Tũhingũre Ngai witũ matũ maitũ ma kĩroho, nĩgetha tũigue ũrĩa roho wa Ngai arauga ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie gũka na nĩ ũroka na ndũraikara, nĩgetha Mwathani tũharĩrĩrie ngoro citũ, tũrute ithe witũ wa matu-inĩ, tũkanie nĩ twagũthaitha, tuonie njĩra nĩ twagũthaitha, tondũ nĩ ũratũririkania atĩ Ngai witũ ndwatũtigire ta ciana cia ngoriai, watũtigĩire roho waku mũtheru, nĩgetha ũke atũrute, nĩgetha ũke atuonie njĩra, nĩgetha ũke atũkanie, nĩgetha ũke atũiguithie ũhoro wa mehia. So Holy Spirit, we pray that you continue convicting us and convincing us about sin, even about judgment, atĩ nĩ ũroka na ndũraikara, nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ, nĩgetha tũgatũrania nawe matukũ matarĩ mũthia, tondũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩguna nakĩo, ona angĩgwatĩra thĩ ĩno yothe acoke orwo nĩ muoyo wake. Gĩũke Mwathani ũtũiguithie kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru. Nĩ twagũthaitha ũke na njĩra ya mwanya. Na rĩu Mwathani tuoya hinya na ũhoti, twakanja na twaharagania mĩbango yothe ĩrĩa ĩngĩũka gũtũcokia kũrĩa tumire, gũtũrehere maũndũ marĩa matagĩrĩire. We lay all our burdens to you, O God, that you may come and take control, that we shall
concentrate and hear from you. Mwathani twaria Ngai witũ atĩ nĩ tũkũgĩa na concentration, nĩ tũgũkindĩria tũigue kuma kũrĩ we, ũgĩtũruta na ũgĩtũkania ona ũgĩtuonia njĩra. Gĩũke wĩke wĩra mũndũ atangĩka. Holy Spirit take over. Nĩ tũmenyete tondũ wa hinya kana ũhoti, no nĩ tondũ wa hinya wa Roho waku Ngai. Roho wa Ngai wĩgocithie na wĩonanie, no maũndũ mothe mekĩka gĩikaro gĩkĩ Ngai, no tũgũkena na tũgũcokerie ngatho. Twerekereria moko-inĩ macio maku mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene. Come Holy Spirit we pray. Reign Holy Spirit. Minister to us as you will. In the name of Jesus. Reke wendo wa Ngai wekĩke mũthenya wa ũmũthĩ. This is not another Sunday. This is not another Sunday. It is a day before you, Lord. Minister to us as you will. And let your name be glorified. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tume tũgarũrũkĩte Ngai, tume tũiyũrĩrĩtwo nĩ hinya wa Roho waku Ngai, tume Mwathani twĩna good direction Mwathani, yore ũratwĩra twĩke, tondũ ũratwĩra kiugo gĩaku kĩrĩtwĩraga ĩno nĩyo njĩra gerai. Mwathani arĩa tũrĩte njĩra, tuonie njĩra nĩgetha tũgerere, nĩgetha Mwathani tũtige gũtuĩka andũ Mwathani awa kawaida. Nĩ twarega Mwathani, twaria Ngai witũ that you uplift us standard in the things of the kingdom for the glory and honor of your name. Come and do what only you can do, and let your name be glorified. Twakũgoca na twakwambararia na twagũtĩĩa na twakũnenehia na twakwĩra we nĩwe Ngai. Na rĩu ningĩ twerekereria Roho waku Ngai nĩgetha eke o ũrĩa angĩka ihinda ta rĩrĩ Mwathani. We give you praise and honor. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Praise and worship. Amen, amen. Thank you. Nituthiĩte oro wega. Mahinda-inĩ maya tũkũhe kwaya ĩke presentation. Yumo thutha nĩ men fellowship na evangelism.
hunger for. Oh, hearts always hunger for. Almighty, infinite Father, faithfully loving your own. Here in our weakness you find us, falling before your throne. Oh, we falling before your throne. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace our hearts always hunger for. Oh, hearts always hunger for. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace our hearts always hunger for. Oh, hearts always hunger for. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace our hearts always hunger for. Oh, hearts always hunger for. CMF. Mokori, Timoria, Modeshire, Maninge, Ikumanguraroine, Roero, Renamoyo, Roero, Gederera, Roero, Renamoyo, Roero, Gederera.
tunywe mai maria ma Jesu ndaguthaitha ndukinywe mai mega ma moyo rũĩ rũrĩ na moyo rũĩ rũgĩtherera rũĩ rũrĩ na moyo rũĩ rũgĩtherera mai macio megoro Jesu ego to eto mai ma ke mamoyo roe roe na moyo roe roe derera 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 roe roe na moyo roe roe derera. Amen, amen, amen. Evangelism. Mothe maushabanikesha mana moriro imaru magirire tondoro motherwa koraga thĩinĩ wao tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya roka igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya roka igũrũ ritũ rĩrĩa magerio moka
Amen, amen, amen. Amen. Mwathani arogocwo nĩ tũthiĩte wega. Ndũnaina kwa men fellowship, ndũnaina kwa kwaya, ndũnaina kwa evangelism, ndũnaina hana nĩ wacererwo. Bwana asifiwe. Kei tũrũgame ithuothe na igũrũ. Mama Sharon atũhe kĩgoco kĩmwe tu mwaki nĩgetha ciana cihoerwo cigĩthiĩ Sunday school. Amen. Ngai wa matuine nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matuine nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matuine nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matuine nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Hallelujah. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Ũrĩa ũtaingĩrĩte evangelism na ndarĩ na handũ twamwĩhoya aingĩre, tũkoragwo tũhana ũguo. Mahinda maya nĩ tũkwĩra Eldarea oke ahoere ciana. Amen. Watoto wakuje, ciana ciũke nigetha tuhoe hamwe. Naitwa Lea Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ciana ciothe cirehwo, arĩa anini marehwo nĩ aciari, tuombe pamoja. Hata walimu wa church school wanaweza kuja, officers wa brigade tukuje, ndio tuombe pamoja na watoto wetu. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Amen. Tutakiri imani ya mitume, tukokiri na Gikuyu. Nani atatuongoza na Gikuyu? Nani anajua Gikuyu? Nani? Haya, hakuna. Tubore ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, kĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen, amen, amen. Tufunge macho, tuweke mikono pamoja, alafu tuombe. Nĩtũragũcokeria ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku mũtũrĩre-inĩ witũ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ kĩheo kĩa muoyo, tũgakwambararia, tũgagũtĩĩa Ngai nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ ũndũ wa kũrathima ciana citũ,
Thengiũ nĩ ũndũ wa kũmahe afya njega. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũmagitĩra maũru-inĩ mothe. Ngai witũ makoretwo magĩthiĩ cukuru, angĩ me boarding, mũthamaki mwega, angĩ nĩ anini mũno makoretwo magĩtigwo nĩ aciari ao mũciĩ, na umewakinga, umewazuia katika hali zote, mfalme wa ajabu. Tugakwambararia na tugagũkenera tondũ wĩ Ngai mwega, Ngai mũtũgitĩri, Ngai mũtwenderi maũndũ mwega. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgooci. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũrehe ciana citũ gĩikaro gĩkĩ, mũthamaki mwega, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũmahe hinya ũcio wa gũũka Ngai witũ, kũigua kiugo gĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ũmekĩire na mamagegania. Tũrenda kwaria irathimo ciaku igũrũ wa ciana citũ, mũthamaki mwega. Aya hena mandagĩtarĩ, hena arimũ, hena andũ anene mũno Ngai witũ, na nĩ tũrenda kũratha maũndũ mothe mega igũrũ ya mũtũrĩre wao Ngai witũ. Atĩ nĩ ũkũmarathima gĩthomo-inĩ kĩao Ngai witũ, tũramaneana kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe. Atĩ nĩ ũrĩmagitagĩra na nĩ ũrĩmekaga maũndũ mega na mamagegania. Tũrenda kũregana na mũcukani, maũndũ moru mangĩkorwo mabangĩire ciana citũ, tukamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũraria irathimo ciaku nene iria Ngai witũ tũraria igũrũ wa ciana citũ. Twenda gũcommit aciari moko-inĩ maku Ngai, makĩrera ciana ici Ngai witũ, marathime no meke wega Ngai, maprovidere Ngai witũ, na nĩgetha nao makona cia gũtwara ciana cukuru na cia gũtwarithia wĩra wa ciana ici mbere, mũthamaki mwega. Tunakuamini kwa sababu we ni Mungu mweza wa yote, mfalme wa ajabu. No tũraririkana arimũ a Church School, officers a brigade, nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutaga Ngai, onao kĩrathima ciana na aciari, no marathime Ngai hamwe na family ciao. Twetigania moko-inĩ maku Ngai, magĩthiĩ gũthoma kiugo gĩaku, mahingũre meciria mao manini Ngai witũ, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtonye thĩinĩ ngoro ciao, na kamwe matikariganĩrwo, mũthamaki mwega. Twamaiga moko-inĩ maku, nĩ ũgũtũrathima ithuothe tũgĩthiĩ na mbere na ibada, tondũ nĩ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Twende kwa darasa. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ hau tũkinyĩte, rekei tũigue tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ karani witũ. Mwathani twagocwo, Ngai akumio. Mungu ni mwema na kila wakati, hata wakati huu anatuahidi ya kwamba atatupea nguvu mpya. Bado ni Mungu na anatupenda. Tunawakaribisha wote katika ibada ya pili ya Gĩkũyũ, na nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe ithuothe, na nĩtuga hĩndĩ ciothe atĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro nĩ tũkũrathimwo, nĩ tondũ nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Nĩ tũkwenda kwamũkĩra na arĩa maratwĩrorera na magatũthikĩrĩria thĩinĩ wa social media citũ, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũrĩ hamwe na ithuĩ. Hihi kwĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩa gũthoma thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no nyende kuoya kamwanya gaka ngwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani, tũkwamũkĩre ta kanitha, na nĩgetha wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Twĩna mũgeni wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, no ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama we ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, simama mahali uko tukukaribishe kwa ibada hii. Tuko na wageni, asante. Asante. Kwaya tukaribishe wageni wetu. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Mjisikieni huru kuwa nasi, twashukuru Mungu Baba
awabariki. Karibuni nyote, karibuni tena. Asanteni, mnaweza keti chini. Asanti kwa kuja. Hena card mwaheonea wa ushers. Tuihuririe details icio cioretio thiini wa card iyo. Thutha wa githomo giki ni mugutwarwo handu mukwaririo na munyitwo geni ni elders aitu na mamutaririe wega uhoro wa kanitha uyu, na nigetha aria mokite nigetha mathomage hamwe na ithwe ni mugutaririo, na gikorwo ni ukire na ni ugucoka kuria thomaga uthie na ngeithi cia wendo wa Mwathani thiini wa kuria thomaga. Ni tugucokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi niguo turatiriha kiumia gitu gia Pentecostal Week, na turatongorerio ni gikundi kia evangelism, na ni turacokeria Ngai ngatho tukoretwo tugitongorio ni maandiko mari ibuku-ini ria atumwo 4:31, na ni tuthiete na mbere na kurathimwo ni tuthomithitio na tugeka maundu maingi wiki-ini iyo. Kiumia giki kingi kiroka service igatongorio ni district ya Mugumo-ini Central thiini wa githomo kia mbere, nayo Christian Education matongorie thiini wa githomo gia keri. Kuma kuri PCMF ni maramenyithia athuri othe kuri na worship experience ihaririirio kuri athuri, igakorwo kuo mweri 31 uyu wa gatano, igakorwo guku kanitha-ini na ikambiriria thaa 2 cia hwaini, igakorwo iri hymno bonfire guka kugoca Mwathani na kuinira Mwathani, na ndirarora mbica ngona undu ucio uria ugakorwo uri muthaka, athuri makiinira Ngai. Koguo inyuothe mugoka, there will be African bites which will be served. Ni ugoka kumenya kiu ni kiwoka, na ni jo inyuothe ni mukarathimo muri hamwe inyuothe. From the Women's Guild ni maratwira ni gugakorwo na launching ya kiumia kia Women's Guild, na igakorwo ikiraunchwo live CAC TV muthenya wa Saturday mweri 25 thiini wa kanitha witu wa High Level kwambiriria thaa 2:30. Koguo atumia othe ni moretio magoka, tugathie High Level na tugoka turi na full uniform. Thutha ucio ni gugakorwo na visit kwa mutungatiri iria atumia othe mathia kucerera mutungatiri. After that CAC TV session igakorwo kuo na atumia othe ni manyititwo geni. From the PCA Thika Sacco kuri na AGM ihaririirio, igakorwo kuo mweri 2 wa June mwaka-ini uyu, igakorwo kuria kanitha-ini witu wa Elijah Kagiri, na notice iyo ni ikiritwo haria nja. Koguo no tuthie na tuone details iria ciheanitwo thiini wa mucamanio ucio. Aria othe makonainie na mucamanio ucio ni maretwo na makaririkanio ni ugakorwo kuo hindi iyo. Finally twina kadi haha, kadi thaka muno itumitwo ni our evangelist Tyrus. Ni aracokeria kanitha ngatho, ni murarugamire nake muno na muramuhoera hindi iria arekaga fundraising yake na Thanksgiving, na ni aracokeria Ngai ngatho ni mwamuheire na ngoro cianyu mwirutire, na ni eguthoma na kio, na nigetha agatungata kanitha uyu na atungate ona kuria kungi Ngai ekumutuma ni tondu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani. Ngai witu arogocwo. Ni muigua maundu macio mothe, mutikihurire Ngai rohi. Amen. Ni gwenda kunyita ugeni mwanake twinake muthenya wa umuthi. Karibu Jogona, ametoka High Level na ana ujumbe kwetu, na amini mtamsikiza. Karibu. Asante. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Hama ritwa njitagwo James Kagwe, na itana get to the slide before she projected to ndauga Mwathani agocwo maita meri to kuria shirikaga kuria mwena wa Kinangofu. Utangiuga Mwathani agocwo maita meri kana matatu, response wahota kumiaga. Koguo tumiuge wega, Mwathani agocwo ria mbere, ria keri na ria gatatu. Asante. Ni njitagwo James Kagwe Jogona, na
Mother Church nĩ thomaga kũrĩa high level, no hĩndĩ ĩrĩa ndĩ wĩra kũrĩa mwena wa Njabi nĩ thomaga PCA Njabi-inĩ, na ndutaga wĩra na kĩganda gĩtagwo Njabini Food Products, na kĩrĩa twĩkaga nĩ gũ value add iria into yogurt, koguo tũturaga yogurt, na tũkoragwo na 3 brands, kwĩna strawberry, vanilla, na kwĩna a new product ĩrĩa twĩnayo, nĩ new in the market, the sure hatirĩ handũ hangĩ yonekanĩte ĩtagwo cinnamon yogurt. Na product ĩno ĩrĩa nĩyo ngwenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ in the shortest time possible, ithondeketwo na bucks cia cinnamon, na go dive into the importance ya cinnamon, kana we gũkorwo ũkĩhũthĩra iria rĩu rĩa cinnamon. Iria rĩrĩ na an array of benefits nyingĩ mũno iria itakũgweta ciothe, ngũgweta just a few 4 of them, na ngwambia na ya mbere nĩ anti-inflammatory activity. Cinnamon ĩno nĩ ĩkĩtwo ũtafiti over time, nĩ researchetwo, na ĩkonekana atĩ ĩna potential ya kũgirĩrĩria inflammation kana kũimba kwa mwĩrĩ, kũrĩa gũkosagwo nĩ molecules ciĩ mwĩrĩ ciĩ very idle. Koguo okorwo nĩ ũrĩ thĩna wa kũimba, consistent intake ya cinnamon yogurt nĩ gũkũ benefit. Kwĩna anti-cancer activity, ĩno nĩ a bit detailed, na utafiti nĩ uga cinnamon nĩ component ĩtagwo cinnamaldehyde thĩinĩ wayo, ĩrĩa igiragĩrĩria process ĩtagwo angiogenesis. Ĩno angiogenesis process nĩ process ya formation ya mĩkiha ya thakame. Koguo mĩkiha ĩno ya thakame to nĩyo responsible kũtwara oxygenated blood to the various parts of your body. With cancer patients usually ndĩkoragwo njega tondũ oxygen ĩno na nutrients ithiaga gwĩ tumor, koguo tumor ĩka-accelerate gũkũra gwa tumor. Koguo cinnamon nĩ ĩna advantage tondũ nĩ ĩteithagia hau. On to the next, nĩ cholesterol, kana ndĩmete maguta marĩa makoragwo mĩkiha-inĩ. Usually maguta mau mangĩkorwo me maingĩ mĩkiha-inĩ nĩ blockaga flow ya thakame, koguo ngoro yakorwo ndĩra receive enough blood, na ĩngĩ accumulate too much arabu break at once, nĩkĩo tũiguaga ũhoro wa heart attack. Koguo consistent intake ya cinnamon nĩ ĩteithagia hau. Arabu kwĩna diabetic activity ĩrĩa nĩyo the main health benefit ya cinnamon, nĩ ĩrĩ potential ya kũregulate blood sugars. Na on this bit nĩ tũrĩ two types. Kwĩna natural yogurt ĩrĩa andũ arĩa a cukari probably mangĩ prefer, na kwĩna ĩrĩa ĩna cukari. Twarĩkia service twĩna service desk itũ harĩa nja, koguo no tũkore hau for more questions, more inquiry na contacts citũ ciothe no ũcioe hau nja. Otherwise thengiũ mũno na Ngai wa muoyo mũrathime. Asanteni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu twehere mwena wa yogurt tuthiĩ mwena wa kiugo. Rekei tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ, arĩa maregũtũma megũtwĩranĩha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4 kwambĩrĩria 1 nginya 14. Luka 4 kwambĩrĩria 1 nginya 14. Na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Nake Jesũ akiuma kũu Jorodani aiyũirwo nĩ Roho Mũtheru, agĩtwarwo nĩ Roho werũ-inĩ. Aikare kũu matukũ 40 akĩgeragio nĩ mũcukani, na matukũ macio ndarĩaga kĩndũ onakĩ, namo mathira akĩhũta. Nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Ningĩ agĩcoka akĩmũtwara kĩrĩma igũrũ, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ o kahinda kanini ma. Nake mũcukani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wathani wa gwathaga kũu guothe nĩ ngũkũhe, ona mwago wakuo. Nĩ ũndũ kũheo nĩ hetwo niĩ,
na mũndũ o ũrĩa ingĩenda kũhe ndĩmũhe. Ningĩ ũndũ ũcio-rĩ, ũngĩtĩkĩra kũndurĩria ndu o haha ndĩ, ũhoe, ũcio wothe nĩ ũgũtuĩka waku. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, turagĩria Mwathani Ngai waku ndu ũmũhoyage, o ũmũtungatage o we wiki. Agĩcoka akĩmũtwara Jerusalem, akĩmũrũgamia o igũrũ gathũrũmũndũ-inĩ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ umĩte haha, nĩ gũkorwo ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩ agathaga araika ake nĩ ũndũ waku, nĩgetha magũikaragie. Na ningĩ atĩrĩ, nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Nake mũcukani arĩkia kũmũgeria magerio macio mothe, agĩtigana nake ihinda. Nake Jesũ agĩcoka arĩ na hinya wa Roho, agĩthiĩ Galili, nayo ngumo yake ĩgĩtambuka ng'ongo ciothe cia thĩ. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Atũmwo 2 kũrutia 36 nginyagia 47. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Faith, na makĩria moguo ndĩ mũhonoku. Tũgũthoma. Tondũ wa ũguo andũ othe a Isiraeli nĩ makĩmenye oki atĩ Jesũ oro ũcio inyuĩ mwambithirie mũtĩ igũrũ nĩwe Ngai atuĩte Mwathani ona Kristo. Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio-rĩ, magĩthecwo ngoro-inĩ, magĩkĩũria Petero na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩ, ariũ awa, tũgĩka atĩa? Nake Petero akĩmera atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩguo muoherwo mehia manyu, na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru, na nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩrĩirwo kĩĩranĩro kĩu, ona arĩa othe marĩ kũraya, gwata arĩa othe Mwathani Ngai witũ ageta moke harĩwe. Agĩkĩheana ũira na ciugo ingĩ nyingĩ, akĩmahatagĩrĩria na akĩmeraga atĩrĩ, wĩhonokiei kũrĩ rũciaro rũu ruogomu. Hĩndĩ ĩyo arĩa metĩkirio ũhoro wake makĩbatithio, na mũthenya ũcio hakĩongerereka andũ ta 3,000. Nao magĩikara magwatĩire ũrutani ũrĩa wa atũmwo, me ngwatanĩro nao ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate ona kũhoya. Andũ othe magĩkĩnyitwo nĩ guoya, na morirũ maingĩ magĩkwo nĩ atũmwo, ona ciama nyingĩ ikĩringwo nĩo. Nao arĩa othe metĩkirie maikaranagia hamwe na makagwatanĩra indo icio ciothe, magĩkĩendia ithaka ciao na indo ciao, magakayanagĩra o mũndũ o ta ũrĩa mabata make matariĩ. Na o mũthenya matindaga hekarũ-inĩ marĩ na ngoro oro ĩmwe, makenyũranaga mũgate marĩ kwao mũciĩ, na makarĩaga irio ciao makenete na mena ngoro theru, magakĩgatha Ngai na marĩ na ngumo njega kũrĩ andũ othe. Nake Mwathani nĩamongagĩrĩra thiritũ-inĩ ya mũthenya o mũthenya arĩa mahonokagio. Mwathani arathime ithoma rĩa mbuku yake theru. Amen, amen. Bwana asifiwe. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Tũkũrũgama na igũrũ, tũhe praise and worship,
rwĩmbo rũrĩa tũtũrĩte tũinĩte wiki ĩno yothe nĩyo thĩmu itũ. Let your living waters flow from my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I roll. Jesus, come now, Holy Spirit, and take control. Hold me in your loving arms and make me whole. Wipe away all doubt and fear and take my pride. Draw me to your love and keep me by your side. Jesus, Jesus, to the Father, give your life to Jesus and fill your soul. Let him take you in his arms and make you whole. As you give your life to him, he'll set you free. In you live and reign with him eternally. To Jesus, Just go before the Lord. Thiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre akwarĩrie na arie na ngoro yaku. Arie na Ngai waku ũmwĩre akwarĩrie. We are here nĩgetha tũcemanie na Jesu, tũcemanie na Roho Mũtheru. Hingũra kanua gaku arie na Ngai ũcio nĩ tondũ nĩ Ngai waku ũrĩa ũtũmire ũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa Thika Town. Aria nake ũmwĩre akwarĩrie na arie na ngoro yaku na nĩgetha Roho Mũtheru agĩe na kanya thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na yakwa. Aria na Ngai ũcio, aria nake
nĩ tondũ nĩ by prayer, nĩ kũhetũkĩra mahoya atĩ tũkwamũkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũtũra twamũkagĩra hinya nĩ tondũ wa mahoya. Aria na Ngai ũcio waku, Ngai ũcio ũĩ, ũmũĩ na marĩtwa, aria nake ũmwĩre nĩgetha oke na nĩgetha acemanie na ngoro yaku na nĩgetha arie nawe na nĩgetha Ngai atũteithie nĩgetha ngoro citũ cigĩe na handũ nĩgetha twarie nake. Ngai tũhoe. Twĩ mbere yaku Ngai mwene hinya wothe, na nĩgetha Mwathani tũkũ acknowledge atĩ we wĩ Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩkĩo Mwathani tuongana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mathaa maya, o ta ũrĩa arutwo aku monganire, akina Peter na John na other apostles, na nĩgetha mamũkĩre Roho Mũtheru. Na nĩkĩo twoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nĩ tondũ Mwathani nĩ tũrenda gũcemania nawe. Ũka nĩgetha warie na ngoro citũ, ũka nĩgetha ũtwĩre ũhoro wa maũndũ marĩa methiri-inĩ ma Roho Mũtheru. Na twamamenya Mwathani ũtũteithie gũikara kũringana ta andũ maiyũrĩtio na Roho Mũtheru. Na weka ũguo Mwathani, ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ we. Ũka nĩ ũhũthĩre o ta coro nĩgetha huhie ũhoro wa wega waku Mwathani. No ta ũrĩa wekire arutwo aku Mwathani, ũkĩmongerera hinya makĩaria kiugo gĩaku with boldness and courage. Nĩ ndahoya Mwathani ũhe tu ũhoti wa kwaria kiugo gĩaku. Na ithuĩ Mwathani tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tume tũrĩ arathime, tondũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Angĩkorwo wĩna neighbor mũgeithie, ũmũũrie etagwo atĩa. Kanitha tũkaga rĩmwe tũkaga kũmenyana twĩtagwo atĩa. Na okorwo neighbor ndarakwarĩria no ũhame hau arĩ, ũikare handũ hangĩ. Itĩ nĩ nyingĩ, no ũthiĩ harĩa thutha, no ngwĩtĩkĩria ũngĩkorwo ndarakwarĩria, nĩ tondũ thĩinĩ kanitha nĩ kũndũ kwa wendo. Mwathani agocwo. Ũngĩũka kanitha na gĩkoro, my friend, ndũngĩcemania na Jesu, ndũngĩcemania nake ũngĩũka na makoro. Njĩtagwo wa Njohi wa Kahumbu na ngabatithio James, na nĩ honokete na nĩ hikĩtie mũtumia wĩtagwo Jane. Ngũmwĩra arũgame tuĩke ũguo. Mwĩke ũguo, mũhũrĩre irohe. Ũcio nĩwe Ngai athurĩire na nĩ ndamũthurire nake Ngai akĩnjĩra nĩ ma nĩwe, no nĩ wagĩthurĩire. Mwathani agocwo. Kwenda tũingĩre direct kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wiki ĩno nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru. Na rĩmwe nĩ ndĩrathomaga study ĩraugaga atĩrĩ, rĩmwe ũngĩũrio ũhoro wa Ngai the Father kana Ithe witũ, nĩ tũmũĩ mũno na tugaga twathiĩ kanitha ĩrĩa kwa Ngai Ithe witũ. Mwathani agocwo. Na ũhoro wa Jesu nĩ tũũĩ mũno, tondũ no twarie ũhoro wa Jesu ũrĩa ekire akĩringa ciama na maũndũ mangĩ maingĩ ekire. Na koguo tũgakĩmenya Jesu ũcio nĩ tondũ ũrĩa ekire. No maingĩ nĩ tuonaga Ngai Roho Mũtheru ena kĩriga. Mwathani agocwo. Ona ingĩ nĩ twathomaga ithuĩ tweragwo kanitha wanyu wa bithi ndũrĩ roho. Ũrĩ werwo ũguo. Kanitha wanyu wa bithi ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ roho. Nĩ tondũ kanitha ũcio wanyu mwarũgama ona mũtihoyaga na thiomi. No nani rĩrĩa ndarĩ high school, ndarĩ CU Ceremony, ndameraga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, kiuga nake Ngai nĩ aheanire iheo nyingĩ, na gĩa kwaria na thiomi nĩ kĩmwe gĩa icio. Mwathani agocwo. Jesu agatũguũrĩria kũhetũkĩra Roho Mũtheru maũndũ marĩa mahithĩtwo imenyi na njũhĩga. Mwathani agocwo. Makahithũrio kũrĩ ithuĩ tũhana ciana cia Ngai. Nĩ tondũ watua kĩmenyi na njũhĩga, maũndũ maya nĩ magũtũũra mehitho kũrĩ we.
no enda kuguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru tũmwĩte nĩgetha atũguũrĩrie ũhoro wa maandĩko make. Mwathani agocwo. So ndinauga nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Ebenezer, nĩkuo nyumire kĩroko tondũ ndio wa Ebenezer family district. Ngerie gĩthomo kĩa mbere nĩ njaririe ũhoro wa mĩhiano ĩĩ na ngwenda kũmĩcokera na Gĩkũyũ. Ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru ũhana mũtũngi, ithuĩ twareirwo kũrĩa gĩcagi-inĩ kũrĩa Mathĩra, mũnjũ ũcio nĩwe gwĩtagwo Karogoto. Twathiaga tũkagĩra maĩ rũĩ, tũgakuana kĩande na watumia magekĩra ng'ong'o. No reke ngwĩre my friend, ũngĩathire handũ hangĩ mũberethi-inĩ tondũ rũĩ rũtigĩthiraga, maĩ mathire mũtũngi waku wĩkuota, ũigĩrĩre mũtũngi ũcio ng'ong'o, mũtũngi ũcio thiaga ũgĩkaga ũũ. Gĩtiguo noguo Roho Mũtheru atwarĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ agatwĩra atĩrĩ, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũiyũrio nĩ Roho Mũtheru, tondũ twaga kũiyũrio nĩ Roho Mũtheru-rĩ, tũkũhana mũtũngi ũkuagwo ũgathiĩ ũkĩenyenyaga, ũgathiĩ ũũ, rũhuho rwoka ũgathiĩ ũũ, rũhuho rwaca kahora rwoka ũgathiĩ ũũ, rũhuho rwa campaign rwoka ũgathiĩ ũũ. Nĩ tondũ wa mũtũngi gũtingiara. Mwathani aheo goci. Koguo tũkũhoya Roho Mũtheru wa Ngai o ta ũrĩa arutwo mahoyaga na makĩiyũrio na Roho, Ngai aiyũrie mĩtũngi itũ. Mwathani agocwo. Ngai aiyũrie kĩ? Na nĩ tũkuona acio mataiyũrĩtio-rĩ, maũndũ ma kwenyenya nĩ marĩkũ? Number 2 wa kerĩ, nĩ ngũgũrekania ũhoro wa Roho Mũtheru na thimũ ĩno. Nĩ kũrĩ andũ mena thimũ cia goro, ĩno nĩ ya tũbeca tũnini. Nĩ kũrĩ andũ mena thimũ ciĩtagwo iPhone, na ingĩ irauma flap, ndio ĩrahingũrwo ũguo na ũguo. No thimũ yothe kana nĩ ya 600,000 kana nĩ ya 2,000 kamuri kamwizi, thimũ ciothe nĩ ithiraga mwaki. Mwathani agocwo. Thimũ ciothe nĩ ithiraga mwaki na nĩ ciendaga kĩndũ gĩtagwo charger. It does not matter whether you connect the charger direct in the church, kana ũgũthiĩ na kũhunja ũgathiĩ ciũngano iria wakora ciĩtagwo, nyamũ ĩrĩa ĩtagwo atĩ mũnjũci, tiga charger, ĩtagwo power bank. Kana nĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ charger, tondũ tũkaga gũkũ nĩgetha tũchanjwo. Mwathani aheo goci. Power bank nĩyo tũkuaga tũgathiĩ nayo, na mũkristiano ũtarĩ na power bank ya kĩroho auma kanitha Sunday agacoka gũchanji thimũ yake ya kĩroho Sunday. Koguo no nginya twĩyũrie ithuĩ ta kristiano, nĩ tũchanjaga o kĩroho witũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Mwathani agocwo. Ũrĩa ũcio ũngĩ wĩna charger, no mũrie kana na power bank. Power bank nĩ more important thĩinĩ wa kĩroho, ti ĩno ya gũkũ thĩ, thĩinĩ wa kĩroho, nĩgetha kũrĩa wathiĩ yahora. It does not matter. It does not matter kana wĩ ngari-inĩ no ũchanji. Mwathani agocwo. Ndĩramakania kũrĩ ũrĩ no ũchanji thimũ. Ndikwenda kũmũiga mũno, no ũmũthĩ ũrĩa tũreka nĩ gũthoma tũrathoma. Niĩ ndĩreka climax ya what we call Pentecostal week. Nyandĩke na maũndũ maingĩ mũno nginya what is Pentecostal and what have you, no nĩ ngwenda twarie practical ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru. Ũndũ wa mbere tũbatairwo kũmenya ithuĩ ta kristiano thĩinĩ wa ũhoro wa Roho, Biblia ĩrauga thĩinĩ wa 1 Corinthians 5:7,
For we walk by faith, not by sight. Ate ithuĩ thĩinĩ wa ũhoro wa kĩroho ti ũhoro ũrĩa tuonaga na maitho maya maitũ, no nĩ ũhoro wa wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kĩroho ta ũrĩa njugire kĩroko ti ũhoro wa kuona atĩ andũ nĩ maraka atĩ ũguo tũguo ndauga atĩ ũngĩkorwo ndũraria na tongues atĩ ndũrĩ na roho. Ĩyo nĩ pati ĩmwe ya roho ya iheo cia roho. Mwathani agocwo. Ũguo ndĩreka ũmũthĩ kũhunjia nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Koguo ngwenda kwaria ũhoro tutanathi na mbere nĩgetha tũtikoranwo. Ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru rĩ okaga na njĩra irĩkũ? Nĩ tondũ nĩ tuonaga hana mystery kũrĩ ithuĩ. Wa mbere Roho Mũtheru thĩinĩ wa Biblia nĩ okire hana ndutura. Mwathani agocwo. Ndutura, a dove. Nĩyo ndutura yũĩkaine na beauty na gentleness na peace. Yũĩkaine na thayũ na ũhoreri mũingĩ. Koguo roho nĩ akĩahorerete. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho no oke mũhoreru with peace like a dove to declare peace. Wakere na icio no tuonerirwo Mathayo 3:16 and so on and so forth. Wakere roho nĩ okaga hana mwaki. Bwana asifiwe. We always sing, may the fire of the Lord flow and fall. Ati roho hana mwaki oke. Naguo mwaki wĩkaga atĩa? Mwaki ũkaga ũgacina. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwaki ũkaga mwaki ũgacina mehia maitũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani agocwo. Koguo no nginya twĩtĩkĩre roho ta mwaki thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha tũiguithie ngoro-inĩ citũ ithuĩ tũrĩ andũ ehia. Na ithomo rĩu twathomerwo atapita kũmahunjĩria makĩrira mehia mao na makĩhonokio. Mwathani agocwo. Ndũngĩrira ũngĩkorwo ngoro yaku ndĩingĩrĩtwo nĩ mwaki wa roho. Nĩ tũgũka kanitha mĩaka 50 na rũthiĩ twacenjia. Ona mĩaka 2 ũngĩtara mĩaka 20 ũtara every Sunday sermon iria twanaigua nĩ cigana? Ona nĩtware mwene mathabu. Wagatatũ roho nĩ okaga hana rũhuho. Twari kũrĩa tũmũtũmũ twĩ yuthi twahoyaga tũkahũra thingo ũguo. Ndaciarĩ marĩ kuo kama mauga anake mũkũhũra thingo atĩ Ngai ona mwaria na kĩhehu nĩ wa kũigua ndagũbatara kũhũthĩrwo thingo. No Roho Mũtheru wa Ngai no kĩakuonithio ringe thingo tondũ okire ta rũhuho. Mwathani agocwo. Rũhuho okaga gũthithia ũguo wa gũtha nĩ tondũ nĩ ũrahea thĩinĩ waku wĩna mwaki na wĩna rũhuho. Mwathani agocwo. Thithie nĩ kũrĩ roho no ũngĩkorwo gũtirĩ we nĩ ũtarĩ. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Na roho nĩ arutaga wĩra na andũ ake ũrĩa yendeire. Bwana asifiwe. Tuthiĩ ĩngĩ. Na thĩinĩ wa rũhuho rũrĩa nĩ powerful, invisible, immaterial, sovereign blows where it intends. Ati ithia kũrĩa kwenda rũhuho. Ũngĩkona mũndũ agĩturia maru ha kĩgongona-inĩ ũguo agĩturia nĩ rũhuho rwa roho. Mwathani agocwo.
Ungiukana we nduraturia menya ruhuo utiro wa ukinyirira. Bwana asifiwe. Koguo na mundu agituria maru tiga kumora ukaga nginya kuhoya murorete tone areka maundu strange tondu tugira roho Ngai okaga na maundu mamwe tuta understandaga. Bwana asifiwe. Arutwo rĩrĩa mahingĩrirwo makihoya roho agĩũka makĩaria na strange tongues kama makĩaria na thiomi o mũndũ akaigua ũciarie ta mũjaruo ũciarie ta mũmĩrũ ũciarie ta mũembu ciothe ciarĩ ho nĩ tondũ roho mũtheru rĩrĩa okire thikĩrĩria haha ndũka use this point roho mũtheru rĩrĩa okire nĩ okire kũ review language ciothe na nĩgetha andũ othe makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri kũringana na ũrĩa mangĩigua. Mwathani agocwo. Ũngĩkorwo ũngĩigua Gĩkũyũ ũroka Gĩkũyũ kĩ service nĩgetha ũigua na kĩ. Koguo na igũrũ ndũkauga atĩ ndwaiguire ũhoro wa roho tondũ James ndarahunjia na kĩmĩrũ arahunjia na Gĩkũyũ akaria ũhoro wĩgiĩ roho ũyũ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe. Ũcio ũngĩ wa mũico nĩgetha tũcoke hau igũrũ nĩ okaga ta maĩ flows like water. Maĩ nĩ mokaga tarĩu nĩ tũratetaga mũno igũrũ rĩngĩ floods. Maĩ roho wa Ngai agoka ta maĩ na nĩ okaga ahatĩte. Maũndũ marĩa magiragia tũgoce Ngai akamahata. Okorwo na James ndaragoca Ngai nĩ mbia agacieheria. Hau tũtingiuga ameni. Okorwo James aragoca Ngai nĩ tondũ nĩ elder akamũruta amũgoce. Okorwo James aragoca Ngai tondũ nĩ araheirwo gĩtĩ kia MD akamũdemote tondũ roho wa Ngai nĩ maĩ na ndangĩenda ona ũmwe akiuga nĩ tondũ ũndũ ona ũrĩkũ. Ngwĩciria Ngai atũteithie mũno nĩgetha tũhingũre our antennae on this, tũhingũre antennae kĩrĩa ĩtagwo atĩa area nĩgetha tũnyite ũhoro ũyũ. Biacara yaku ũngĩkorwo every Thursday ugaga niĩ ndigũthiĩ mahoya nĩ tondũ wa biacara roho mũtheru maĩ make nĩ mokaga makeheria biacara. This is not acceptable by the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Akeheria biacara nĩgetha tũmũtungate tũkĩmenyaga we nĩwe mũheani we nĩwe mwene biacara na nĩwe mwene mawĩra marĩa tũkoragwo namo. Roho wa Ngai nĩ maĩ. Bwana asifiwe. Na arutaga wĩra ũrĩa wendeire ti ũrĩa ithuĩ tũkũmwatha. It's not about our time. It's not about our order. Nĩ kũringana na ũrĩa we eyendeire. Mwathani agocwo. Ũrĩa ũcio ũngĩ no ũrathikĩrĩria no mũrĩ no ũranyita. Ũndũ wa kerĩ ndikũmũiga mũno nĩ ũndũ wa mathaa. Ũndũ wa kerĩ twarĩkia ũhoro wa wĩtĩkio nĩ ngoro citũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkagia maũndũ maingĩ nĩ ngoro. Ona mũndũ akĩrumana nĩ ngoro njũru. Mwathani agocwo. Ona mũndũ agĩĩta na ciugo icio out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Mũndũ ona akĩaria hatred ngoro-inĩ yake aigĩte itunda ĩtagwo bad fruit ndũgũka hau ĩtagwo hatred. Atĩ onaga Kamau akarigwo ũrĩa areka atĩ hau na Kamau ti waku nĩ wa Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ it is mwĩra nĩ mũthenya wa roho na roho ndayanaga kiugo kũringana na ũrĩa tũngĩenda. Ana kiugo no ũrĩa kwenda ona ni mwendaigua nĩ mystery to me. Bwana asifiwe. Maũndũ ma roho
Biblia ikauga atĩ nĩgetha support ũhoro ũcio thĩinĩ wa book ya Psalms 51 verse 10 na 12. Gũthoma na Gĩthũngũ, sorry, nĩngũtaũra. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, I wish we can all pray that God may have us atuhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na ngoro citũ, no nĩ kũhetũkĩra gũtherio ngoro-inĩ citũ. Bwana asifiwe. Nĩgetha ngoro citũ cige maũndũ marĩa magũteithia the kingdom of God. Hũrĩra Ngai rũhĩ. Ikauga atĩrĩ verse 11. Wish a mess can put verse 11. No, thome na Gĩkũyũ. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Daudi agĩthaitha Ngai ndũkeherie Roho Mũtheru kumana na kũrĩ niĩ, tondũ ngũhana mũtũngi ũtarĩ maĩ, rũhuho rwoka ũkombũrwo. Bwana asifiwe. Verse 7, restore to me the joy of your salvation. Ate, restore. Ita wana na Gĩkũyũ. Njokeria. Gĩkeno kĩa ũhonokio. And uphold with me willing spirit. Ate roho urenda ũrahĩa kũgoca Ngai. Roho ũgĩthiĩ kanitha ndũrathiĩ macerithĩirie kanitha ĩyo ya mbere. Macerithĩirie. Ũrathiĩ we nĩgetha ũcemanie na Roho wa Ngai. Ndũrathiĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Mũkristiano. Bwana asifiwe. Wagatatũ na wa mũico nĩgetha tũmenye ũhoro ũcio ũngĩ nĩ kwaria ũhoro wa Pentecostal. Gũcemanagia hamwe. Reke tũcemanagie. District tũthiage nĩ njugire first service. District tũciahanie, sorry to say, ndikwenda gũtuĩka misquoted. Tuthiaga tũgakora atumia nĩ 99.9%. Nĩ ngũthaitha arũme arĩa me haha, kiugo ka Ngai gĩratwatha gĩgatwĩra atĩrĩ, do not neglect the meeting together of brethren. Tũtiga hũthĩrĩrie ũhoro wa gũcemanagia hamwe, nĩ tondũ Roho Mũtheru rĩ acemanie na arutwo rĩrĩa marĩ hamwe akĩaria nao. Mwathani agocwo. Tũthiage thĩinĩ wa kĩũngano gĩa Thursdays na gĩa Tuesdays na kũrĩa kũngĩ kwĩna maũndũ ma Ngai. Ngwenda kwaria ũhoro wa nĩ kũrĩ ũhoro wa Roho Mũtheru, no nĩ kũrĩ ũhoro wa unholy tukuga nĩkĩ? Roho tarĩ mũtheru. Kenjaria ũguo. Roho tarĩ kĩ? Roho mũũru. Roho wakwa ngoma. Tondũ ti wa, if the thing is not holy, it is unholy. And that which is unholy is satanic. Roho ũcio nĩ ũrĩkũ na nĩ ũthĩnĩtie kanitha witũ na makanitha marĩa mangĩ twĩ namo. Wa mbere nĩ roho wĩtagwo prayerless spirit, kwaga kũhoya. Mwathani agocwo. Kũhũthĩrĩria thĩinĩ wa kũhoya. Jesu Kristo agĩthiĩ ndukũ 40 mũthenya na ũtukũ akĩhoya na akĩhinga. Jesu akĩmera atĩrĩ, atĩ namo maya maroho maya, in the book of Mark 9 verse 29, and he said to them, this kind cannot be driven out by anything but prayer and fasting. Ate magoma ici nacio imwe tondu magaetie kuhonia kana kuruta ngoma ciana kahĩ karĩ hau metaga nginya pa magata Jesu makariwo Jesu kai wĩkũ akamera. And he said to them, this kind cannot be driven out by anything but prayer. The Amplified. But it is by prayer. Mahoya
kwaga mahoya nĩ kũgĩa na roho mũru. Mwathani agocwo. Ũcio nĩ roho kĩ? Ũngĩkorwo ndũhoyaga na ndwĩhingaga, wĩhana ndũrĩ wehinga ona rĩmwe. No wĩhingire tondũ nĩ ũriganĩirwo nĩ kũrĩa. Oh, you have a bad spirit. Before tumete kigongona gĩkĩ hoya Ngai nĩ tondũ mũthenya wa roho mũtheru gũcuka. Mũhoe no mwĩre ndeithia kwĩhinga. Mwathani agocwo. Na ndũngĩkua nĩ kwĩhinga. You cannot die. You cannot die. Wa kerĩ nĩ immature spirit. Roho ũtarĩ kĩ? Immature nĩ kuuga atĩa? Tai no gima ina wana. Roho wana waragia atĩrĩrĩ, thikĩrĩria. It's the Bible, not me. Mark 9 verse 32. But they did not understand the saying and were afraid to ask him. Ate matia understandire. No nĩ metigĩrire kũmũũria. Tondũ ũcio nĩ kĩrĩa immaturity. Mwathani agocwo. Yathi na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa ndikwenda kũmũiga mũno. Ũcio ngĩtagwo self-seeking spirit. Ate nĩ niĩ, na niĩ, na niĩ, na niĩ, na andũ akwa, na akwa, na indo ciakwa, na niĩ, mathaa makwa mwarĩa, mwatũcerithĩria, niĩ. Self-speaking in the book of Mark 9 verse 37 yakiuga atĩrĩ, but they kept silent, for on the way they had argued with one another about who would be greatest. Ate magathi na njĩra arutwo a Jesu, handũ ha mario ũhoro wa Ngai moragia nũ gũtuĩka mũnene witũ. Nũ gũtuĩka mũnene? Nĩ SK kana Elder Lilian niĩ? Kana Elder James? Nũ gũtuĩka kĩ? Meciragia ũhoro wa ikano, matieciragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Tondũ wĩra witũ gũkũ thĩ nĩ ũmwe kũhunjia ndũmĩrĩri, mamĩmenye, magarũrũke, mahonoke, metĩkĩre Ngai na mongerereke. That's our business. It's our business. Ngĩroho na nĩ ngwarĩtie ũhoro waguo ndiũĩ na Gĩkũyũ wĩtagwo sectarian spirit. Nĩ kũrĩ kĩrĩa wĩtagwo, sorry this one ndĩgathiĩ ya. Nĩ kũrĩ gĩtagwo the sect, like for example the Mũgiki sect, or nĩ kaũngano ka manjirie kwĩra Jesu, thikĩrĩria amerire Jesu. I love the word of God. In the book of Mark 9 verse 38 akiuga atĩ, John said to him, teacher, we saw someone casting on demons in your name, and we tried to stop him because he was not following us. But Jesus said, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, ndũkanamũgirie, tondũ gũtirĩ waragia ũhoro ũyũ ũtarĩ witũ. Mwathani agocwo. Akiuga atĩrĩ, for the one who is not against us is for us. Roho wa kwenda, roho wa kuona asa ndangĩingĩra praise and worship. Sorry, let me use you today, chairman na patron. Ati ndangĩingĩra praise and worship ũyũ tũtimũĩ ainire ku. Ndangĩingĩra kwaya tondũ ithuĩ tũtimũĩ ũyũ ona nĩ agũthũkia kwaya. Ndangĩũka district yanyu tondũ inyuĩ mũĩ nĩ inyuĩ na mũtingĩenda angĩ moke. Ũcio angĩũka nĩ agũthũkia. Mwathani agocwo. Tweherie ũhoro wa sect, to embrace everybody in love. Andũ othe tũmetĩkĩre thĩinĩ wa kĩũngano, thĩinĩ wa district, thĩinĩ wa maũndũ mothe na wendo mũnene wa Kristo. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ndiugaria ũhoro wa maroho macio mangĩ mogũta, mawe selfishness, macio mangĩ maingĩ moru. Rĩu nĩ ngwenda tũingĩre ũhoro wa mũico nĩgetha tũhoe, nĩgetha ndigakĩmũige mũno. Ndikwenda mũthimuge mũhunjia ũcio ũmũthĩ ndakanetwo rĩngĩ. Roho-rĩ atũteithagia gwĩka atĩa kana atũteithagia atĩa? Wa mbere nĩ eheragia kĩndũ gĩtagwo guoya.
Mwathani agocwo. Na he kindu gitagwo atia? Tondu kwi andu meguoya, kwi mundu wendaga kuingira kwaya, no aiguaga tu guoya guthie guka haha mbere oneke ni andu haha ati ni arugama kuina kariuka andu othe mandorete, andu othe mandorete. No thiini wa roho, mundu thiini wa roho ndamakagio ni andu uria mekuga, amakagio Ngai wakwa ni aragocwo, ini ndiragocithia Ngai. Mwathani agocwo. Ange makaga kuiga praise and worship, tondu meciria praise and worship ni gwikira tai ta SK tole SK rohe kuigira praise and worship ni goka nigetha ugoce Ngai waku, umwambararie, umuneneie, umutugirie, na nigetha wathie kuria ni ukauga nie ni ndakuinagira Mwathani. No ngekorwo agakuingira ni tondu wa SK, my friend, wathi iguru kauga ni SK ni agirie ukorio niki asa ndonaga tari mwega. When judge no, the book of Matthew, I love the word of God. Book ya Mathayo mugwanja, kama Temesi put it there, kama harika mbere iwa atia Matthew 7 verse 1 tuthome hamwe. Na gikuyu tu service ya gikuyu mutika ne kuanire niki tutika mutika ne kuirwo ithitiguo. Go to verse, the other verse 2. Nigukorwa gwikuanira kuria mwikuanagira nakuo nikuo mugekuirwo nakuo na inyue, na ninge kigeri kiria mugeranagira nakio. Yes, it is the word. The disciples preached the gospel, makeujia ndomeri ya Ngai mena camba matagwitigira nigetha andu maigue uhoro wa ma, na maigue uhoro wa ma magakurwo ukombo-ini, ukombo wa gwikuira andu. Tuhurire Jesu ruhi. Wakeri ni mahotire ku overcome Satan through tukahota shaitani iguru rigie kuhoya na kwihinga, nayo niguo riti horo wayo ko ndwihingaga my friend. Saitani alikuonaga gakena. Mwathani agocwo. Saitani alikuonaga kamenyaga gaka ni gutaburura, ona muruthi wona gaka ni gutaburura tondu gatire protected. You will be protected by prayer. Ciana ciaku cigitere naki na mahoya. Mwathani agocwo. Na kwihinga andu aitu ni ngo insist hau kwihinga kuria naki na nigetha ngoma imwe cihandite micii itu tuciirute tondu ni kiugo kirauga tini. Mwathani agocwo. Nigetha tuciirute ucio ngi no ni ungenagia muno ini wa kiria to bear good fruits, not bad fruits. Tuciara maciaro mega. Guthoma na githungu ndera utaure no ya githungu tondu ngwiciria tukoya ikundu ngiuga uguo. Irauga atiriri, every healthy tree bears good fruit. Ati muti wothe wena ugima wa mwiri uciaraga matunda ki twaranirie andu aitu thindo na kanua na ndi na kotwari iciaraga matunda ki. Yes, nice fruits. Muti healthy, muti ungituika healthy atia na kuonania maciaro ma Roho Mutheru na nimo wendo. Tuthi na mbere. The fruits of the Holy Spirit, number 1, love, joy. Tugetwikirire etemes Galatians. Tuweke Galatians. Leo ni siku ya Roho Mtakatifu. Anatuongelesha. Na anatuongelesha vilivyo sisi wote. Mimi na wewe. But the fruits of the Holy Spirit is love, joy, peace, forbearance. Forbearance ni gwikade. We ni gukiranireria.
gukiraniriria macio nimo matunda maria ma roho maria mega mutu uria healthy no ngikora matunda ne moru kendo thome au ina yako ya ugati version the other what we call it the ESV Bible ikaguatiriri but the diseased fruit bear bad fruit muti uria murwaru tinde wane kiugo kira ociaraga maciaro bad ni kuga moru mafuthu bita waruma uo karibu ni itunda wacemania na mwari wa ithuĩ twagwĩta kiugo koguo Ngai rĩu nĩ itunda nĩ tondũ thĩinĩ wake mũtĩ wake nĩ akuire nĩkĩ ekũruma na ũguo na nĩ wa mahoya ma Thika Town Church na nĩ wa kwaya na nĩ wa praise and worship na nĩ wa youth matunda kenya rĩho wa matunda merĩ tu wambere itunda rĩtagwo pride mwĩtĩo mũndũ agete ũrarigwo aretĩĩa nĩkĩ Bwana asifiwe tweherie kĩ mwĩtĩo andũ aitũ tweherie mwĩtĩo thĩinĩ wa ũtungata tweherie mwĩtĩo andũ aitũ Ngai nĩ aratũthaitha ikũrĩkia nĩgetha ndigakĩmũige getagwo becoming a true worshipper atĩ kũgoca na manakĩ kũgoca na manaroho thĩinĩ wa John 4 John chapter 4 23 to 24 ĩrauga atĩrĩrĩ but the hour is coming and it is now ihinda nĩ rĩroka na Bible ndĩra contradict tondũ ũguo ihinda nĩ rĩroka no agacoka uga atĩrĩ no nĩ rĩu ti rũciũ no nĩ rĩ listen ũrĩa auga na no tũthome harĩa sorry arĩa matawĩkaga gĩthũngũ nĩ ngũtaũra when true worshipers will worship the Father in spirit and truth for the Father is seeking such people to worship him Ngai ndarenda arĩa mena mũgambo mwega mũno Ngai ndarĩ concerned na mũgambo waku Ngai e concerned na kũmũgoca na roho Bwana asifiwe ona kũgoca andũ nĩ magocaga mena mũgambo mwega makaina one man guitar Asifiwe God is not concerned about our voices He is concerned ithuĩ kũgoca Ngai na roho nĩ tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ acio nĩo ndĩretha seeking nĩ gwĩka atĩa gũcaria aracaria andũ acio Ngai ndaracaria maybe my brother my sister ũkoretwo ũikarĩte thĩ ũkaga kũina ũkaga kũgoca tondũ uga ndũrĩ mũgambo Ngai ndarenda mũgambo Ngai arenda arĩa mekũmũgoca na roho na ma nĩo aretha koguo wĩtherie na niĩ ndĩtherie na nĩgetha tũhũthĩke thĩinĩ wa kũgoca Ngai tũhũrĩre Ngai rũhĩ na nĩ njugire thĩinĩ wa kĩroko twaheire example na ndĩrenda kũhũthĩra example ĩyo tondũ nĩ njega na ĩgũtũthomithia ithuothe mũtungatĩri atwĩra atĩ nĩ kũgoca nginya na indo citũ Mwathani agocwo kũgoca na manaro nĩ kũgoca na indo citũ ndũgokage kanitha na wĩna mbia tugire Monday ũgathiĩ Nairobi na igana ũgacoka na igana ugathiĩ nginya Saturday icio nĩ mbeca cigana 200 times 6 12 ugacoka ũkarĩa ngima ranji
ukamekera mathafu kuri mariaga matano kuri mariaga 50 does not matter. Ugeka mathafu macio mothe ukona niere huthagira ki no ndoka kigongona ine gikiri guko ndiroka gucemania na Ngai ri ngaturia marure ndimurehagira ki Mwathani agocwo nikiragocithia Ngai nigetha kiria giothe tukurehe nyumba-ini ya Ngai gituike gia kurehe ugoci ona riri kuri Ngai. Mwathani agocwo ira ucio ungi wa muico mwira ungi wa muico the last one oko ndanyita gikuyu mwire the last one wa muico ri uria ngurikia naguo nigetha tuoe ndenda tuoe tukuiyurio ni roho. Lazima tujazwe na roho, lazima tujazwe na roho. Maana roho hapa ni wewe ukatae ama mimi nikatae kujazwa na hii roho. Wa muico akiuga atiri roho atutaithagia kuhunjia ndumiriri in and out of season. A message put for us thini wa 2 Timothy I think chapter 4 verse 2 to 4. Jana turekeria so be alert on this. Preach the word. Bwana asifiwe. Preach what? Preach the word. Be ready. Be hujia ndumiriri koragwo wihariirie riria gwikimera na riria gutari kimera. Mwathani agocwo riria kwagiriire na riria gutagiriire reke tuhunjie ki no tungika uguo tu kurumirira thimu itu ati riria mahoire gukiinainio mahoya ni mainainagia maundu. Mwathani agocwo mahoya ni mekaga atia mainainagia nginya mirimu ikita cancer or whatever. Mahoya ni mainainagia na to kuinainia makarunda. Mwathani agocwo situation ira twinacio thiini wa miturire itu iragirie tugoce Ngai na iragirie tukorwo ndungata njega. Ngai umuthi aratwire haha Ngai ehana ni akwenda guturathima. Mwathani agocwo koguo tukahunjagia njugire ukahunjagia in and out of season ria kurandekana na gutarendekana nginya wathie ngari ni hunjia waikarania na mundu uguo mwire horo wao Ngai akwe na niguonaga praise and worship Grace uko praise and worship town nini wonaga sorry Grace my friend nini wonaga ukaba kitu kia mbere wabane gukana fadio kumwe nini nini. Mwathani agocwo tondu gutire guoya kwa Ngai gutire ki gutire guoya Ngai wona kwarĩrĩra mũgambo nĩ ũrĩhunjagia hunjia na ndũgeke atĩa na ndũgetigĩre ya mũico ĩrauga atĩrĩrĩ verse 3. Oh, okay, that one. The time is coming when people will not endure sound teachings but have itching nĩ gĩthũngũ ears. They will accumulate for themselves teachers to suit their own passions. Ando marendaga kuigua ũrĩa marenda no ti ũrĩa kiugo kĩreka atĩa ti ũrĩa kiugo kĩreka atĩa marendaga kuigua we nĩ ũrutaga wĩra mwega we ũtuinithagia wega mũno no ũngĩkorwo mũndũ ũcio atuinithagia na atuĩkaga hindrance mwĩra asa my brother you are becoming a hindrance to the people. Bwana asifiwe. Naguo nĩguo matarenda kuigua na nĩguo tutarenda kuigua koguo kiugo kĩa Ngai no nginya tukĩhunjie in and out of season. Tũrũgame ithuothe rĩrĩa tũinithio rwĩmbo rũmwe nĩ Mama Sharon rwĩna kĩro rwĩna ũhoro wa roho. Just sing whatever the Holy Spirit will guide you. Okorwo ndũrĩ mũhonoku ũndũ wa mbere kũiyũrio nĩ roho no nginya ũkorwo wĩ mũhonoku. Okorwo ndũrĩ mũhonoku na wĩ haha ukihaha mbere tukuhoya elders ahia tukuhoya na nigetha uhonoke
tondu kwamukira roho no nginya ukorwo witikirite Jesu mwathani na muhonokio wa ngoro yaku nigetha arute wira thiini waku. Mothe ni roho wa Ngai uraria ko nduri muhonoku. As we sing the song, just come before the Lord, just become before the Lord, ukawamukire Ngai mwathani na muhonokio wa ngoro yaku. Ndukomie ngoro, ndukanamie ngoro ihinda ni riri. Close your eyes, close your eyes. Ogikora thiini wa gikaro giki na nduri muhonoku, kiugo kia Ngai ni kiragwita na nigetha uhote kumutungata na manaroho. No nginya mwitikire Jesu Kristo na nigetha roho wa Ngai aingire thiini waku nigetha uhote kumurutira wira. If you are here, you are not born again, hii niyo ihinda ryaku, hii niyo nafasi ya kupeana maisha yako kwa Mungu. If you are here and you are seated there and you are studying there, no raigua ati nigwenda kuhonoka, nigwenda gwitikira Ngai uyu nigetha ahuthire ndimutungate, ndimwambararie, ndimunenehie uka thiini wa gikaro giki na ndukage na guoya. Don't have any fear, ndukanage na guoya iguru rigie guka kwi Jesu, ni tondu uroka nigetha mugie na relationship nake. Ungikorwo wi haha kana wi muyuthi kana wi muiretu kana wi mwanake na nduri wahonoka, dunia haiwezi kupea solution. Yesu ndiye atakupea solution. Ni tondu ri Ngai mwihoko witu. Ikiwa uko hapa, don't harden your heart, don't harden your heart. Just come and receive Jesus as your personal savior. Ukanigetha wamukire Jesu ari mwathani na muhonokio wa ngoro yaku. Ungikorwo wi haha na nduri muhonoku, ukanigetha wamukire Jesu ari mwathani na muhonokio wa ngoro yaku na nigetha umumburage ta mwathani na muhonokio wa ngoro yaku. Ungikorwo wi haha na nduri muhonoku, no tukoyana chance iyo ni tondu twathi iguru no tukauga muhunjia ucio ni ahunjirie na ni etire otako na nie ndiari muhonoku no nie ndiaumirire. Gawokage na uira atiri ati we ni waumirire no kionoka no gitikira Jesu atuike mwathani na muhonokio wa ngoro yaku. Kwa hiyo nduri muhonoku, I want to give the last chance. Kwa nduri muhonoku, nikwenda kuamukira Jesu ta mwathani na muhonokio wa ngoro yaku. Nigetha wamukire Jesu, tuhoe nawe nigetha Jesu arie nawe. Wewe tino gure tuthie mbere ya Ngai. Let's tuhinge maitho maitu. Turahoya roho wa Roho Mutheru. Ugikorwo wi haha na nitugire first service na wi murwaru kana wi na mundu murwaru, oya guoko kwaku kwi Ngai. Lift your heart to Jesus. Kigogona giki nikirahonania muthenya wa umuthi. Jesu ni agwire ni akuhonania. Ungikorwo wi murwaru kana wi na mundu murwaru wanyu muciari kana u, oya guoko kuu kuri Ngai. Nduroya kwi mundu, oya na witikie. It is by faith, not by sight. Oya na witikie, mwitanire mbere ya Ngai. Itana we itana mbere ya Ngai, itana
Just call upon God. Just call upon God. The Holy Spirit is together with us. The Holy Spirit is together with us, providing the power of healing. Providing the power of healing. Moere, mwitana retua. Moere no mwitana retua. Na Jesu ni akoigua. Call him by name. Mwitana retua, mwitana retua. Mwitana retua. Aria hinya wa Jesu wakuonania rĩrĩa arutwo marĩ kĩũngano-inĩ na ikũrũkirie roho wake lead people to freedom. Speak freedom to them. Marĩria kuohoria. Father, we pray. Father, we pray. Twoka kũrehe kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ kĩarĩ aitũ marwarĩte na arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ marwarĩte. Nĩ twandĩkĩre na kiugo gĩaku Jehova, ũrehe ũhonania waku, ũrehe ũhonania waku kũhĩtũkĩra hinya ũrĩa waheire arutwo aku na nĩ watũhe kĩrogo kĩa ũmũthĩ na mathaa maya Mwathani. Twandĩkĩre Mwathani Jehova, through the stripes we are healed. Through the stripes we are healed. We are speaking your word. Uga wabararĩte kiugo gĩaku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wabararĩte kiugo gĩaku igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe. Twanĩrĩra kũhonio kwa andũ aitũ. Acio arĩa marwarĩte nĩ mamũkĩre ũhonio. Athuri arĩa marwarĩte nĩ mamũkĩre ũhonio. Atumia arĩa marwarĩte nĩ mamũkĩre ũhonio. Thĩinĩ wa mũtharaba wa Jesu. He said it is finished. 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 The disease is finished. The disease is finished. Help us to believe. Tũteithie gwĩtĩkia. Tũteithie gwĩtĩkia. Tondũ wĩ Ngai mũnene. Tondũ wĩ Ngai mũnene. Mokire mahinyĩrĩrĩkĩte ngoro-inĩ ciao. Hutia ngoro ciao Mwathani. Tuhe solution ya maũndũ marĩa mothe twĩna mo ngoro-inĩ citũ. Tũhingĩrie Mwathani. Ithuothe twoe moko maitũ kwĩ Ngai. Lift everybody. Just lift your heart to God. Mwathani twagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Thika Town. Twoete moko maitũ kũrĩ we Mwathani. Tũgĩgũthaitha tũgakwĩra atĩrĩ Mwathani. Twĩna mabataro tũkire namo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngoro citũ nĩ itihĩtio Mwathani, twahoya Roho waku mũtheru ahonie ngoro. Ngoro iria Mwathani cibrindĩte ikaura thakame. Twahoya ũhonania wa Roho mũtheru. Twahoya ũhonania wa Roho mũtheru. Kũrĩ andũ maraface challenges thĩinĩ wa kĩhiko. Kũrĩa kwĩna divorce and separation. Kũrĩa ihiko itararũgama Mwathani Jehova. Maũndũ marĩa mothe maratuma thutha. Twauga atĩ Jehova kiugo gĩaku nĩ kiugĩte thĩinĩ wa Mathayo. You have given us the keys of heaven to set free. Kũrucani maũndũ Jehova. Kũhĩtũkĩra Roho waku mũtheru Mwathani. Nĩ twarucani ciana citũ iria ciĩ thĩinĩ wa drugs addiction. Nĩ twaciohorithia. Arĩa maikarĩte mĩaka 40 na 50 matarĩ mahikania nĩ twamohorithia. Twauga nĩ mekũhikania. Twauga nĩ mekũhika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa ngoma okire akĩhinga njĩra nĩ twauga kuohorithio Mwathani. Nĩ twohorithia mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ciana. Twandĩkĩrĩra twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Testimonies will come out. Testimonies will be here, dear Father. Kũrĩa ũhingũrĩte nda Mwathani. Open wombs, dear Lord. Kũrĩ magĩire ciana mĩaka mĩingĩ mĩthiru na nĩ marahoya kũgĩa ciana. Open again, dear Father. Open again, dear Father. Tondũ wĩ Ngai mwega. Twoete moko maitũ na igũrũ. Nĩ tũkwenda gũkũmithia mũrimũ wa cancer. Tũgũkũmithia mũrimũ ũkĩte. Ũkanina aciari aitũ. Ũkanina our brothers. Ũkanina our sisters. Tũka kũndikĩrĩra na wĩtĩkio. Na wĩtĩkio. Na wĩtĩkio. Twandikĩrĩra Mwathani, we are free from cancer. We are free from cancer. We are free from cancer.
We shall not die of cancer. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Diabetes and high blood pressure and low blood pressure. We speak against you. We speak against you. You have tormented our people. You have tormented our people. We declare this morning. Ihinda rĩtwa ndikĩrĩa ndarĩ na hinya. Ihinda rĩtwa ndikĩrĩa ndarĩ na hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arutwo mambararagia. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Tũmũhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Tũmwambararie na tũmũgoce. Tondũ nĩ Ngai mwĩhoko witũ. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you, Elder. Nĩ tondũ wa gũtũmwo nĩ Ngai na ũgetĩkĩra kũrehe ndũmĩrĩri yake o ũrĩa gũgũtũmĩte. Mahinda-inĩ maya nĩ mahinda ma tithe and offering. Tũkwĩra Elder Mojos atũtware mbere. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tuhurire muhunjia witũ ũmũthĩ rũhĩ rwega. Njikarĩte haha ndĩrona ta he mũndũ ũratingia ta mũtũngi ũcio ũguo wĩtĩkio wake ũratingia ũguo. Ngai atũteithie. Mwathani arogocwo. Na ngĩ thimũ itirĩ na mwaki. Wetagĩrĩra Sunday. That was powerful. Ngai akũrathime na wĩke wega. Nĩ ihinda ya kũrehe icunjĩ citũ cia 10 na mũhothi. Nĩ ngũria ĩko kwĩna mũndũ kana arĩa mena gĩcunjĩ kĩa 10 makĩrehe mbere ya Ngai. Twĩke o ũrĩa maandĩko matwĩrĩte. Gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa maciaro ma matunda, kĩa maciaro ma mĩgũnda itũ, kĩa matunda, kĩa mahiũ, kĩa mĩcara, kĩa mbeca, kĩa umithio wothe nĩ kĩa Ngai. Ũguo ta ũndũire witũ wa kanitha ũyũ arĩa mena icunjĩ cia 10 mũke haha mbere nacio nĩgetha tũcirehe mbere ya Ngai. Praise team. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, takuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia na twagũkumia mũno Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩkuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku wambanirie na ithuĩ gĩthomo gĩkĩ na rĩu tũrorete gũtiriha na nĩtũkuonete nĩtwaigane wega. Ngai wa matu-inĩ tũkũreheire iheo citũ cia rũgoco, ona iheo cia gũgũthathaiya, ona iheo cia ngatho, na nĩtwacokia ngatho tondũ nĩ ũciamũkĩrĩte. Ona rĩu Ngai wa matu-inĩ ciana ici ciaku nĩ ciguĩte kiugo gĩaku na cigagĩathĩkĩra na makamũrania gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa indo iria ciothe marathimĩte nacio na magagũcokeria kũrĩ we Ngai, magakĩrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha kĩrute wĩra waku o ũrĩa twathĩte. Na rĩu Ngai twĩ ngwatanĩro tũrakũhoya tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciaku. Ngai wa matu-inĩ ũhingĩrie ciana ici ciaku ciĩranĩro iria wĩranĩire atĩ marehe icunjĩ cia 10 kũrĩ we, atĩ nĩ ũkũmakũmĩra memenyi, atĩ nĩ ũkũmaninĩra tũgunyũ tũrĩa tũrĩaga irio ciao,
atĩ nĩ ũgũthinga mahoro thĩinĩ wa mĩhuko yao. Na ũguo nĩguo twandĩkire kũrĩ aya Mwathani moka haha mbere yaku, atĩ nĩ ũkũrathima mawĩra mao, atĩ Ngai wa matu-inĩ kũrĩa marutaga mawĩra, either nĩ ma mĩgũnda, either nĩ kwandĩkwo, either nĩ biacara, o mawĩra marĩa marutaga Ngai, atĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia, atĩ nĩ ũgũkĩrathima, atĩ nĩ ũgĩkĩambararia, atĩ nĩ ũkũmeka wega Ngai wa matu-inĩ. Na rĩu Mwathani, gĩcunjĩ kĩu kĩa 10 gĩoka nyũmba-inĩ yaku, reke kĩrute wĩra waku Mwathani, na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ ngumo yaku ĩtambe, na nĩguo arĩa matakũmenyete makũmenye na moke kũrĩ we. Ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesũ Kristo tũheana twacokia ngatho. Amen. Twĩkĩre harĩa nao deacons moke maige ikabu harĩa tũigaga, harĩa tũhũthagĩra. Deacons, pokea sifa deacons, na utukufu na heshima Bwana. Pokea sifa na utukufu na heshima Bwana. Pokea sifa na utukufu na heshima wako Bwana. Pokea sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. no twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrathimĩte. Kuma rĩrĩa twĩrĩga haha mũthenya wa Sunday, Ngai wa matu-inĩ, wiki ĩyo yothe nĩ tuonete ũtugi waku. Nĩ tũrathimĩte na indo nyingĩ Ngai wa matu-inĩ, kũrĩa tũrokaga o rũcinĩ tũtiumĩte moko matheri, na nĩkĩo tuoka gũkwĩra nĩ wega. Rĩu Ngai wa matu-inĩ, arĩa matambũrũkia moko mao marehe mĩhothi yao nyũmba-inĩ yaku, Ngai wa matu-inĩ twakũhoya, ona tũkĩambĩrĩria wiki ĩno njerũ tũkwambia, Ngai wa matu-inĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ, tuonekanĩre na ũtũrathime, ũrathime mawĩra maitũ, ũrathime maũndũ marĩa mothe twĩkaga, na arĩa Ngai wa matu-inĩ maima na wendo wa gũkũrutĩra, no hihi matiuma na kĩndũ mangĩaruta, onao maririkane Ngai, nao marathime, na ũmeke wega, nĩgetha tũgĩũka hĩndĩ wengĩ Ngai, ithuothe tũgatambũrũkia moko maitũ twĩna ngatho, tũgĩkenerera Mwathani ũtugi waku. Ona arĩa angĩ mena mathĩna matiganĩte na kũunja Ngai wa matu-inĩ, othe tũramatega na kũrĩ we Ngai witũ, tũgakũhoya Ngai wa matu-inĩ ũromaririkana na njĩra ya mwanya, ũromaiguĩra tha, arĩa hũtu ũromahe gĩa kũrĩa, Ngai wa matu-inĩ, ona arĩa mena mathĩna mangĩ maingĩ, ona arĩa arwaru ũngĩromahonia. Ngai wa matu-inĩ, ona tũkĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ Mwathani, tũkwĩneana na kũrĩ we, tũkĩhoya Ngai witũ atĩ Mwathani wega waku na ũtugi waku ũtwarane na ithuĩ, na tũkĩinũka Ngai wa matu-inĩ ũtũhe kiumia kĩega, ũtũrathime na ũtwĩke wega. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesũ Kristo tũheana twacokia ngatho. Amen.
Tukurugama turikie na wega twi hamwe. Turikie na the grace. Naguo wega na Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Nitwarikia githomo gitu kia miaraho ya thaici ni tondu wageni ni ngutongoragia njitagwo Grace Wathuo na ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia na kunjiguira tha. Nigetha tucoke ibuku vestry tukuhe praise and worship mathie na mbere na kigoco. Ngai wa moyo amurathime. Jikaraga jothereirie thũmbĩ yakwa njerũ